Ngai mwega wembotangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu 254 Matondo's finest. Oh yes. Na ndathomete kirikaniro muthenya ungi na ndiragia na insight iterigite kugia nayo na irangenia muno tondu riu ri Ngai mwene ari akirikaniro na kiriko na mundu gwito Ibrahimu ri hindu etagwo Abraham. Yes. Hatiari na ha Abraham niguo etagwo Ngai agicoka akirikaniro nake akimucenjia ritwa akimwita Abraham. Yes. Na ndukuririkana wega ati Abraham ri ari na mutumia wetagwo Sara no Sara mbere wetagwo Sarai. Ngai nake mage akirikaniro na mundu gwito ri ari na Ibrahimu ri agituika Sara. Ndiro kuona na he maundu very reke tumete critical na maundu very insightful tungiingira tumone na reke tutegutindania na maundu maria maritu ri maria twitaga maritu tuke mahuthu Ngai acokire akira Ibrahimu atiriri nigetha magie kirikaniro na kirikaniro giki kirumeri no nginya arue Ngai ndendete kundira na ihe Yes. Tokira direte na kyo kya pereri. Tagwata muri. Yeso kire yori muke mugoda. Eguo. Ranyita. Onginyo tano. Sio mwadhani. Yes. Waiga. Menyoro wika. Yes. Yes. You have to circumcise. Yes. Yes. I hear it. Aida. Yes. Eka yuro toraga muoyo. Oyo tweteketie. Arandiru nau. Na Ibrahimu. Na Ibrahimu. No akamenya mundu ingidiru nake hana ogwo hana ri. Hey. Yakagarugana ni kariwo haria akamurutia. Liguo tugutangana. Na tondu kubeka idage harurukire nigetha mwike atiri. Wike ati. Yes. Yes. Do it. Yes, cut it. Yes. Oyo shekai. Ona no guthomere no riu ri amone ti wena bata muno turore hau by the way he handu etagwo riri I think Ngai arire kirikaniro na Ibrahimu no menya mundu uyu ri ari kihigi ari gikuru tondu Ibrahimu ari kihigi ari gikuru muno by the way ona ko ni tari uri agagire mugogoteni iguru thikiriria tuthome na yakiria Biblia eno na ndiendete kubithoma muno eno ya thimo-ini reke tubithome to ni chap atiriri Abrahamu ari wa miaka 99 mwathani ni amumiriire akimwira atiri nie ni Ngai mwene hinya wothe jathikagira na ni uri koragwo wi mukinyaniru hingo ciothe tutigene giki Akria kiha. Kirathime. Ici cia kiriari, ici cia thimo-ini. Taruke kini giitiririe maguta. Giki gikoragwo gugithoma godo wa mucie wa Kenyari. Yes. Na nikio twagithoma ona ithu gitire kia nyiha. Ati na riri. Rĩrĩa Abrahamu akorirwo ari wa miaka 99 Jehova akimumirira akimwira ndenda wambe unyita na itanaini umenye matiaruaga akimumirira akimwira atiri nie Murungu uria mwene hinya tora uthiaga utekuma hari nie na utuike mukinyaniru na nie ningwikira kirikaniro gitu na unyite ningwikira ki kirikaniro gitu nawe na ningatuma ukirirerie guthegea nake Abrahamu akigwithia agiturumithia uthiothe nake Ngai akimwariria akimwira atiri nie hakwa ri nikurikanira ndirarikanira nawe ni ugatuika ithe wa ndurire nyingi ni ambiriria riu kwerirwo maundu ati ni ugatuika ithe wa ndurire nyingi no uririkane akirwa ni agatuika ithe wa ndurire nyingi ena miaka 99 no coke uririkane atiriri ndari mwana na Sara ena miaka 75 nwanyita gathuri gaka gatiri undu ngigetereire riu undu ungi getereire gukua gakua ro atia oro uguo atiari undu ngigetereire no riu unde Ngai ni okakwara kiundu thiini wake amwira atiriri ati we uture unjathikagira no tore wi mukinyaniru na nie ningaguthegeia nwanyita ithiru ni irathimo ciambiriria hana giki ni kirikaniro ona ninge kuma riu ndugacoka gwitwo Abrahamu uritagwo Ibrahimu wewe ni Ngai mucenjia ritwa mwenyewe nwanyita ne mucenjia ritwa
nĩ ũndũ ũcio nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno na nĩngatũma ũciarũrũke na ndũme ũtuĩke ndũrĩrĩ nyingĩ ona ndũme thĩinĩ waku kume athamaki mũndũ ũtarĩ mwana nĩ Ngai ũramwĩra maũndũ macio ena mĩaka 99 ena 99 no menya turumithĩtie mũtwe thĩ tondũ Ngai mũtingĩvĩcana nake oro ũguo aturumithĩtie mũtwe thĩ wanyita mani mo maũndũ marĩa arerwo atĩ thĩinĩ wake nĩgũkauma nginya athamaki na nĩngatũra nũmĩtie kĩrĩkanĩro gitũ nawe ona mbeũ yaku ya thutha o gwata njiarwa ciao ciothe nĩgetha gĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tene na tene gĩa atĩ nduĩke Ngai waku na wa mbeũ yaku ya thutha naguo bũrũri ũyũ ũtũre wĩ mũgeni o bũrũri ũyũ wothe wa Kaanani naguo bũrũri ũyũ ũtũire wĩ mũgeni o bũrũri ũyũ wothe wa Kaanani nĩwe ngahe ona mbeũ yaku ya thutha ũtuĩke wanyu kĩũmbe tene na tene na niĩ nĩngũtũra ndĩ o Ngai wayo rĩu bũrũri ũrĩ wogeni na rĩu bũrũri ũcio nĩ aheo nĩtũcemanĩtie na Uhuru ũngĩcemania na Uhuru ũcemanie na Uhuru nĩ atĩa rĩu akwendete nĩ atĩa rĩu atangĩgwĩka ona ciana ciaku nĩ atĩa atangĩciĩka ona ũngĩkorwo ũremetwo nĩ gũciara ũtuĩke ndũrĩ na mwana ũrenda kũnjia ndangĩka kaũndũ nĩ agwĩka kaũndũ mbegũ yaku hinya waku na hinya wa mũtumia inyitithanio kana gakũrĩra gacuba-inĩ mũkeroreire ũguo kalona kũrĩa mũndũ amũkuĩre thikĩrĩria rĩu ningĩ Ngai akĩra Ibrahimu atĩrĩ nawe ha ũhoro waku tũra ũrũmĩrĩire kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩakwa we mwene na mbeũ yaku ya thutha o gwata njiarwa ciao ciothe na rĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa mũgũtũra mũrũmĩrĩire gitu na inyuĩ na mbeũ yaku ya thutha nĩkĩo gĩkĩ atĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wanyu wa mũthemba wa arũme no kinya akarua ciugo icio ciaima kwĩ Ngai na huko nĩguo tũringĩrĩirie andũ maruge gũkũ matirenda nogotia rũciaro rwa Ibrahimu kamarĩkĩ nĩ arũme nĩo tũraringĩrĩria gũkũ metĩkĩre kũrua nĩ maregire nĩ Ngai mwene weraga Ibrahimu nĩ Ngai mwene Ibrahimu taĩrĩ Ranyita rĩu gĩthikĩrĩrie na mũrĩruaga nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa yagĩrima naguo ũndũ ũcio ũtuĩke rũũri rwa atĩ he kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ mwana o wothe wa kahĩĩ wĩ thĩinĩ wanyu anina mĩthenya 8 no mũhaka akarua mũndũ o wothe wa mũthemba wa arũme njiaro-inĩ cianyu ciothe no mũhaka akarua o gwata ũrĩa ũtarĩ wa mbeũ yaku ũciarĩirwo mũciĩ ona kana akagũrwo harĩ mũndũ wa kũngĩ na mbia mũndũ ũcio aciarĩrwo gwaku mũciĩ ona kana ũcio ũgũrĩtwo na mbia ciaku matirĩ hingo matekũrua nĩguo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũre mĩĩrĩ-inĩ yanyu gĩtuĩke kĩririkano gĩa tene na tene gĩtũre mĩĩrĩ-inĩ yanyu gĩtuĩke kĩririkano those are very strong words haya reke tume hau agĩũka he mũka ningĩ Ngai akĩra Ibrahimu atĩrĩ ha ũhoro wa mũkaguo Sarai ndũgũcoka kũmwĩta Sarai rĩtwa rĩrĩa arĩtagwo nĩ Sara onake nĩngamũrathima na ningĩ nĩngatũma aciare kahĩĩ nĩngũmũrathima na nĩagatuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ na thĩinĩ wake nĩgũkoima athamaki a gũthamakĩra irĩndĩ hĩndĩ ĩyo Ibrahimu agĩkĩgũithia gĩturumithia ũthiũ thĩ agĩtheka anyita akĩyũria na ngoro atĩrĩ ithe mũndũ wa mĩaka 100 ahota kũgĩa mwana bikathuri gaka rutio hatirĩ handũ gatoĩ gatuĩkanĩirie werũ cio agetha mwana rĩu ndĩrona ũrĩa gaikarĩte gaturĩtie maruka weretio thiũ thĩ Ngai akera atĩ mwĩte mũkaguo na nĩũkagĩa mwana gakĩambaga gakĩrora Ngai agĩtheka mũtwe thĩ agĩturumithia ndikio mũndũ wa mĩaka 100 kumbe no thikĩrĩria rĩu no igua haha Ibrahimu ena mĩaka 100 99 gĩkĩ ti kĩhĩĩ kĩnene mũno bi mũno kĩnene biũ arĩ na kĩhĩĩ kĩngĩ kĩarĩ na mĩaka 13 gĩetagwo Ishumaeli nwanyita rĩu Ishumaeli we arĩ o kĩhĩĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu arĩ o kĩhĩĩ ambire kũnyita kĩhĩĩ agĩkĩgĩrima gĩkĩ Ishumaeli kĩhĩĩ gĩkĩruithia hau
wa wero ne ngai gwambira koruithia Ismaeli Eli manya nge gukua manya ero wale wa muico agirikireria wa muico kuko kwira goro wa ngai tukana thakera ugo wendo ri moru hasa wakanyita Jadeni watwalite kuri athuri ya dorole kana ge gukua ugo wero tondu endo arikia kurua ri we mwenye ogakiro kona thiri na tondu gitina gua ri ona thiri ugo nderwo ni gwika guo ni ngai kenjeri athuri ona ni ri ndio guo ndoire marutire kawira kau no menye nona Ismaeli Ismaeli na ngura ni rururi ruria rwitagwo rwa Ithiramu na Arabu acio hatire handu Ibrahim bwa marathimire acio merathimirwo ni ngai we mwene na nike wona kwao bururi utari nginya ngirini ne atonguta ki Kenya ri uraigua ona tondu njiraga nyamu ithikire riu ni big headache. Let me tell you ndaigua tunasaka picha ya Kenyatta kawolenje ugo ni kuga atia ni pesa maletha ngiri waletini tondu riu ngiri ni ikoragwo na picha ya Kenyatta ugo ni uraigua hau ndiraigua ugo ni uraigua ugo utikirona ugo ni gwa kare karuta gwa nyumba kwa we no githungu no igwa ona marauga atiriri no haria ndingiwe kaati kidogo tondu riu mukuga ati tunasaka picha ya Kenyatta kwa orange riu ri kuria atiriri picha ya Kenyatta mwagetha waletini ya orange ini gwika atia gwire gwiyoro riu aria turorete ri riu turorete ule wanjiraga wa Murang'a gwatia odi wa Murang'a aya amujira iyeru aya kusaka title Erini comedy hata na ki-idol siwezi mind ukichoose kuwa rival jumilita na mekuja na ki-rifle mandaki zao tunapiga mosheki juu wali mandaki zao tunapiga mosheki wewe ni kuatia ndio ndamanya what is that what is that well mujano interact kana nyimbo ici muno ni atiriri ni kugataga tini mari coka magane kete na muno kugataga tini no mari rehe orimu andu no ndigukuhitha ndirakuhitha no iguru buru wa yuni roiga ati mundu ateithirio niki ne kia ngumbaru riu haha naho haria turorete ni muhathara mutheri to riu tikia ngumbaru riu ithu ici riu ni orugairio bataire gukorwa ukumenya ati iyo ni ona irario riu reke guteithie ngwire uri koraga muiretu waku ena ihu anaga gucokeria agakwira ni rio no nduri kindu uranyita yes riu uranjeria mundu mukuru aretwo ate tene maretagwo Bazenga mabanzu bazu riu angioka kwire ni abanzu fulani kana mwana kwira wakiria mwana kwira wa kigongo akwire ni abanzu wa kigongo na kigongo mire na kigita kigongo ogejitaki eko hiro iri ya mbere na hiro ri akere ona ri agatatu na ni utagwo hau nyumba ni anake maroka makari ukigwa atarigite ina kiario no kona akunegia ni murata wake na mararia we hau na nduri kindu urahara we nduri kindu uraigua tondu mwanake aroka akaiga sisi ndio bogi genje igwa koria ate aya ni sawa nyinyi kama nyinyi ni hao ni sawa ati tunataka picha ya Kenyatta kwa orange Kenyatta ni akuire yanga Kenyatta ni akuire ri umaiga picha kama ameenda kuri ngai wakomeruta ko we wangalita uma mwalia na nake acio akwira atiriri tiga uguraiga ati no uteithirio ni kia ngumbaru ha ona kia ngumbaru will not save you yes ona kire uthomete kire tuthomete tha ici thomete githungu gituigwa na matu haita tusaidia kiro gigututeithia riu ko mutindo ni uyu yes
nekuthi guikara umothe ndakinya mucii nikuthi gucithikiriria kaundu kagire vile marauga na kiaya ati tuna moko sijui walazi wanafanya nini riu ndorangiriria ngirwa ati moka ngahikiaga magekanga atia riu ri oru ao ni kwaga ikuthi no marikia tu riu ko na ni maguciriria andu aingi muno nginya marari ahonoku maguciriria andu aingi muno tari mwana kora wainaga muhonoku anjirite gwate wainite mama ngaki oria bahati marake muguciria by the way aigua kugetaga tini no wikira tugo twa waganu kugetaga tini araingira kou tau ndegwira araina rumbo rurori ati akania bie we ni wa nani tira arainagira Kristo aca na no ame watuthiete ndaci nyingi ti ndaci ucitaga kimegithi meingi na guku twi nake nigetha kainagira haha gospel kuguciriria na kia nini riu nake araguciririo ni Bogi Genje matirenda itheru na mario na uri ongi ningi waina wari muhonoku ongi wari muhonoku uretagwo Willy Mapose one mapose onake ne mo Bogi Genje uyo nake ne mo Bogi Genje ni ndore kwa oi mundu anu ngitutariria na nwari karito na ndecokire kurega kugwago wari Egithi mwana ke wetagwo uria Goni aca mwana ke ona nwari karito bio o mutungo inaga na wetagwo atia oyo waindete karumbo akera radiro ndusire ndete mchezo uria meja na hele tware ita thiko ici okwonkwo one okwonkwo cio aigire guco wakuheire tu kanyamu kage kagetagwo ki hai wathikiriria nyimbo icio ri no cio no arika rito bio ucio ni rika rito ucio no ntigaragire kia inya ri ucio nagire wakwa nyumura no anyire akire wa nyiri town ucio by the way ri ekituge ona no akwembere itu kidogo ni kuruga stage na guikana riu na rika riri kana rika riu nagire gukura akiro ihinda rimwe na rutane mures aragire atiri eni na Redison na araugire atiriri acemania na muke uca kumwe King Fisher na kongerera hau kuigurwe polora koguo maji oiza manditie na mwari guo mwanake bazu ojere ruhu nikaigwa ndakwira atiriri mundu gwitwo Jimmy Walter ri aragia uhoro wa mahinda macio ihinda ri akeina rwimbo ruru tondu ni mandu aingi matiathomete riu tha ici ni tuthomete naona kwina maundu mangi maevovete magaciarwo maundu mangi meru maratugia muno na megututanga muno na megutugia muno twita aciari especially ithuĩ turarera tha ici tondu gutire undu ona umwe ukurugama miturire-ini ya andu ethi nothing will stop. Life has to move on. And they are moving on the fast lane. Very fast. In fact, the henya ithuĩ tutangĩhota gũthiĩ gũtwarana narĩo marĩrutagwo oro hau na kĩnyamũ gĩkĩ mararia wĩ hau ona nĩ ũrĩ mũneanaga nĩ tondũ nĩ ũiguire kĩarithio rĩu ndũramenya kĩrĩa marerana maitoro kiume nja wa gĩti kimaugĩre ũhoro mũtikĩarĩirie haha mũno mwarĩrie na hau ũguo gũkũ ithuĩ twaigua tarĩ gũthonja mũrathonja kamũtangĩaria gĩthũngũ tukuigua ucokeria na githungu by the way we dad there is no problem. It's only that they cannot understand the other languages. Onu gwarakwira manya ithuĩ Nairobi twamĩta ati ugeretie pia umĩte Isamaro goka Nairobi ukamenya cengi ukamĩta nai kana tao rĩu thikũ ici retwo Kanairo gova ni mujamo gova Kanairo ni mujamo anake wona wathigwo na thutha ri we no kanjira tukurukijia tena hariga muthuri harenda kwirite hau oro arugeno ngikwani rugeno dirame understand nditindanagira anake ndiramanyita wega inde heire rugano i ndiamenya atugwika tondu riu ri wangarende amutorie kure kwa mutitho araregwo gwikatia bamutorite gwikatia ikurutwo ndawa muthuri moka macemania na kĩecio makaria kĩnyamũ kĩu hau omenye tugo tunini omenye ndawa ũrĩa ciĩtagwo bangi ũrĩa ciĩtagwo nĩgetha na ũcoke ũkire ndũkareke amenye nĩ ũĩ nĩgetha ũgoka ũgathikĩrĩria me hau ũgathikĩrĩria hau no ũrigua magweta bangi na ũkamenya harĩa ĩranyuĩrwo ĩni ũkamaima thutha na bunduki ndakũmwora
Ndiye no. Nero hebo. Toko huragira u. Iyo ngoma had to get. Sasa ndio ameandirwa mbere kandirwa keri. Ona ithuĩ tũtina get. Rũrũ rwa bogigenje tũtina nyita ona ithuĩ. Marugaga atiriri. Ate tukimwok walazi wanabuya. Rĩu ũguo tukimwok walazi wanabuya. Nĩ kuga atĩ ũguo. Ũria ngoni. Mũndũ ũcio nake thiri gũkwĩrĩtwo nake arĩ wau. Onake nĩ aregire. Atiriri. Mike araja tumugeithirie mwezi mwe. Oroka rĩ. Tũkonana rĩ. Oroka siri povari. Ciugo ikomi kĩanda-inĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ, thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa. Hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma, ũngari ũranagia na maica matirĩ season ye. Ayana. Makwĩtĩke. Ati maisha ni mali season 2. Hakuna kitu kama hiyo. Tigere nene itiotana hata nerio na teri. Otigere ya maminated business. Yes. Who means business. Asio waondoke. Yes. Ito nduri muthia ari. No uri gicoka riu ningi uconoke. Ni manengo thikagiriria na ninyonaga we hari ciugo 10 ri. Kendo hangagira mwiri na ndigiguthuire. No rurutio tutinge. Na acoka hangira mwiri ucio waku yo bure kabisa. Tutingithie raini iyo. Na ningutwira ngitie. Kanua kanori kuwa mehuko ya. Ati we na bia. Kana miario mega kana ki. Kiria kengoro nikyo gigutua muthamaki. Uthamakire mundu wa njoyu. Wanyita. Kiu nikyo gigutua muthamaki. Umuthamakire no uthamakire maundu make. Meririria ma ngoro yake ona matarania na cioneki ciake. Uthamakire icio ni kiria kengoro. Ti horo wa mihuko. Asa ti meario. Kwendo ingi katara me tell you one thing. Magikarira nyina ngare ndungikamuona ringi niguo iciumia ta igiri ni korogwo ndirarogetwo na tikorogwo ni cigo cia kanua maneno kama azali nakwambia no ti hau wanyita ona ti pesa tondu andu magire na bia akawa abesa ile mena jo itirathira akarosi pesa ile mena jo itirathira rigio ni raingirire mundu reto muhinde exhauster ndiru kuona ya mane ya pesa itarathira wanyita no ni kiria githeinie wa ngoro how you relate yes na kiria kiuma gathini waku kiu nikyo gigutua muthamaki kiria kiumaga inside you nikyo gigutua kigota utume ukonke mundu uyu no ukonke ngoro yake nditiguo no ti atebia aza ni mutumia mugi ticiugo cia kanua ni mutumia mugi by the way ndakwira kona ni muthurire uingirira my brother he handu nyonete maundu mega no menye gukwira uma waragia uma takibaki wathi hau uguo mapanganga matheri matari na cieko umenye uria ukwira umenye ciugo aroraga nginya ciugo no uri oraga na akarora ngoro na ni atwiragia kona thiini waku atire future yake niguo there is no future I'm telling you asante sana ni rwega rwa kwambia na ruo nigetha na keitu makimenya kire gituma marego tondu hari ciugo kenda ri kimwe ni 10 hari ciugo 10 hari ciugo 10 ri kenda ni cia kuhangira mwiri kimwe no giko muoyo cigiko cienguo siudipitie silipova ni lini hata kama ni one night stand hii weekend uko wapi tutegwire one night stand ati ona gutire gukoma yes you don't sleep you stand as you go tell you either one night stand you don't sleep you don't sleep that is why it's called a stand that's why they call it a stand one night stand when akire keguire acio ni wanakera tu nao nako marakira makiuga ateire tu ni magire atumia arega gutire mundu ungitiwa mutumia na tondu naguo guo niguo mwamonirie ri nao maikarire atia oguo na niko marari affair no hekarari tabia na gukwaga Rift Valley ukaonire mundu urathire kuyanginya agerie kinya thungura ucio aragerie temburi na thungura arathie nacio ere thoguo ndakua ciake oje ndagutumira mbia ukeri Friday ri wekire atia na ukihoria thimu gutumeire maita maya meri yes ria mbere ngigutumira
ukijira ngati ari akeri iragutumira iri agatatu ri tumezoeana sana na hiya na ndarekera irio by the way ni jajara thikiririe kesi arona kairetu kau ni manita Daniel wacokie indo ici iro no kinyagira agicokirie indo itinda ndakijite ndagikuite cia kairetu arakuite cia ithe wa kairetu uri gwiciria jaji agitua ri nurikana ka jaji ura watuite cira woria eta wote mwanake uyu wa mesiga tumwitaga ati Jobi rwe jaji ucio ahuthirie kigotu tari twaigua umanita nake gaka nako jaji athikirie rigire gaka ni kamanita othio jokia indo iria ciothe ukuite cieho cie muoyo ciothe othio cokie na cira ucio no athira akuite mbuku na by the way mundu meto cia gukongratulate arume ito matura maiga ni kari afia karikura fea na guo gakinya muico tondu kumagia hau reke gatiga kwera thimu na hetu ngina tuko twitoru muno gakura kari ma Mombasa gakura we gakura ke Mombasa no ayo akiwa ni sawa ko ke Mombasa ni sawa thitiguo gakura rugeke oguo we ugoka Saturday nanyita no ndigetha ngakorwo ngikihana wega ri uike miteta igana 5 no ndirakibatara wona gwithie nginya saruni thie saruni igetha kakuo kamuinainio kega njikire turatu twega mukaria nako we SGR ine ndwe we na we mbuku I'm coming. I'm boarded. That's Urathi ukiroraga haria SGR ina network. Owona tuhiga twiriri. Ukaingira ma message. Ukaura. Utwae doka mutito wa ndei. Ndeke bwezi. Ukenda guka. Ndithie kaunje gutuikania. Na tondu kuingirite ri ya kiroko ri. Ikiuge guthetha inyanya ri. Wi kou. Ithe nukiri Mombasa. Mukaria nako akwira ge saruni. Yes. Akwira we ona no ugeterere anga handu hana. Uthie no uthie uikare handu ukerure iri. Ugigetagirira. Riu muthia umanagia tondu ni ugwikirite nguku na mahua uma na momoko kanengera karaba. Wa Mombasa. Ngara wa Mombasa tondu riu ri akinyira handu kahoria thimu muico ni kahoririe thimu na nduwe kundu kekaruta riu ona ukarute ku athari mutumia mukuru wina thauti njega mutumia mukuru uthaina kuonwo ni anake akwakia thimu thutha wa thiku igiri agakwira athiu ni thimu ya irwo na araria githweri kiega muno ugecia ni kamungiria makega muno kana kamundigo no turaga wiriragiria relationship yaku na andu muthemba ucio tondu gikuyu nakio ni gia kuremire we na tondu mwacamanirie uko ma Facebook monanire Facebook ekirite mbica ya Instagram ekirite mbica ya mwari au ni cia thia gicenjanagio no ni mutumia atumia amathia na thungu na guku Mombasa ndiraona picha oekera picha karaiki mugicati kinya ekuhe namba na wewe wagatundu haria base au niho kehumo giaku tondu raikurukaga Mombasa ri raikurukaga Mombasa wega kari hiu ragira kana kanya murathi agukiria ri wagiciria no wega ukihabuku time rake eke ngwire hau niho menyagira Mombasa ni kuri jini niho menyagira Mombasa kuna majini mji wa jaja ule gwira uigarite handu kana reke ngui arumene ageria ugeragia kuhura nambe ukinya thaa thita cio tuku ndukoragwo ugitikia we uma na mindset already ni ukwibangite riu uramenya ukurara kou ni unyuire no tungatwo nduhe mundu ugibangite ni gutungata nacio njua nega muno makwira wacha ni kuvue kiatu akuruta iratu ndetiguo na sati wakiaurwo wega ta mundu mwega muno no gacoko gakandwo wacha nikukande najua umechoka sababu safari pole kwa jokera pole kwa safari utauma murwaru SGR hii pole kwa ugethikiriria rumeri nuigua wahoma maige heroboinite hakauga ati hejini ambatite nginya nyahururu yumite kiria yumite Mombasa athie kuina na gua kihutia na gukunjoherwa kigwa gicinjui
Hilo rugo meyaga atiriri. Wamendanagia maeni. Yes. Kaiga na kweli. Eno abatite na rwiro wakwa eno ikarite ukumobatha. Ni abatire no. Hendi ciakwa ithano cianywa mayoro ugu. 5000. Mwanake ucio uragirite mburi na mbuku uciagirirwa tuone na cemania na muthuri ra witagwo mundu atetagira arume etagwo uria kibol acha ungi mugiko witu witagwo nderi tukandetagwo atia toka athia muone nigetha ingerio register-ini na korwo ati no ariria andu arume no ariria arume handu macemanitie athia ndikwo register-ini ya njoka tondu ithuĩ nĩtweherie register-inĩ ĩyo nĩthĩ ingerio hau ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa njoka twarire mũtongoria wa bũrũri mbũri ĩkĩũra no ũguo taumanirwo nake tuma mbũri ĩkĩrega kwĩyo president na hingo urutete no gekagiria press conference press conference yaku ati mbũri ĩyo nĩkũharĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri ũhĩndĩ ũrĩa ũramũtwarĩra mbũri ĩkethara toguo nĩ gwĩthara tuma